Don't forget to subscribe to our channel and turn on notifications. Now you won't miss any of our new videos.
wathiĩ gũkinya ũtekĩrĩte igoti na ndĩramenya kana nyithĩ igoti na moko kĩrire kĩrĩa aka nĩ kahinga aca aka wahingwo nĩ ũkũnyitwo na nĩguo nonorete thikũ ici atĩrĩrĩ wanaka wega ejuu nĩ nyogerete hau metha-inĩ ndakũtiga hau nĩ ũndũ mwarĩtĩ nake ũhoro ũrĩa tũtiarĩtie nake nĩ rĩu rĩ niĩ ndirona mbeca cia kũrĩra ejuu thikũ rĩu arabu githĩrwo mea mbeca ũrĩa ndaninire gũkũ nyũmba ĩno njerũ kai by the way ma kai bekio ma ndĩraigua ũngenetie ma kĩnyũmba gĩkĩ kĩnene ona atumia marokaga makanja ĩwe ndungamea nĩ mwathani gũkiuga atĩa na ũngĩmenya ũrĩa ndwarĩte ndũnyite kwenda ndakĩroko ũguo ma nĩ thengio ma kai ũrĩa tũmĩkĩte ma ndĩrahota rĩu kuma ta atumia arĩa angĩ ndĩ maũru no pole pole ndakwĩrire ndĩ watire ũkĩrehe na ĩ kanyũmba ka nĩ kanini ĩkwa nyũmba no tũkagũra ramĩona mũgũnda wĩa wothe thutharĩ ũcio kũrĩma wĩire ngũkũ wĩire ng'ombe kwenda rĩu rĩ ndũkenerie ndũ aca wĩapo mwarĩrie warĩkia kwaria rĩ na niĩ ti ũhũre ũhoro ũcio mũkonde ndĩwe nĩ mũiguithanĩtie na niĩ na no wamwarĩria rĩ na niĩ ndĩmwĩre na nĩ ekuona ũhoro ũcio wĩci to rĩu rĩ niĩ ndĩrenda thomere watho rũ we nĩ wĩgacire kana kamũgũnda ra witũ twatunyirwo na mwana witũ no wekwĩhota gũtũtetera kaũndũ-inĩ kau narĩ tondũ nĩ angĩmarithe rĩ angĩhota thome wĩra ũyũ wa mawatho rĩ nĩ egũtũtetera mũgũnda ũyũ ũngĩgĩcokerio rĩ ĩtũkĩwendio na ona angĩkũgũrĩre ngari njega ĩma mama ta makotarwo na ngari nĩ ndĩrenda tondũ nĩ ũrona mĩhumbĩre rĩu nĩ gĩcenjetie ndambĩ ũkũgũrĩre ĩno cieni ĩyo nĩ yaku ĩrĩkũ kaiya ndũrũ na ngari ndio kinya hwai ni ndiramio ndi ndi yakiuga ni ya murata gu acha ni yakwa ni yakwa ndi ero ni yakwa no kuona na ukena ni magwika ati ya magwika ati ya we ni kana kwetire crusade ndu makuone no ndiramwe tiri ndugi ukanyo bana ndeso ko tiko ridia ni ki ndo tino go ile ni ona gwisi ngori ya si kenetie andu maramaka ai ai ndu na ni thakalide we atandu we ni ndu ndaje kuona ndeja asa ndu ki de faithful woman Isa. Yes. Idaedu. Eh. Morio. Eh. Dina kaorwe. Okerire tene. Isi doka dawe doka kawe na e karewa. Ndio na ndio ndo social media ne anyingirire edet. Ndona misalira ka. Njoo ti njuru ni Afrika ni Afrika ti njuru leo ri ino ri ni da sigana ushiye na ka ke ya kuna ino na ke iraki dige dige gane ro ginya ni patan de kire de reko te wa kugi da ro ka ni bo edu handu ha wa mafuku thome ne ra meta social media ni sa ndio ma ro ma ki ma thoma ri wa ri mo ini Ebni. Ndio kena higo sio le omu wethi mwini wethi mwini kesi yana okiyo ekate. Ne bayi ne githomo gitukinyetia. Ndio le muri he odira twali nayo. Desi atri. Kodino reka da vitari. Useji. Niki. Uda gitere muri. Deta ri. Wike ya ru. Ru. Ndadi hau ati ngiukondu. Ndu niĩ nĩo ndiĩ ndarota gũkorwo ndĩ rũe na nĩ niĩ kuma tene nĩ ngwetwo ndĩgĩire gũtuĩka ndagĩtarĩ nĩ kũmatheca nĩ cindano harĩa hau ta thikĩrĩria ngwĩre mũri wa mũrinya rĩ mũrũnye cori rĩ mũrũnye akĩrĩ kothi ya ndagĩtarĩ arĩ mwaka wa kau akĩenda ya mũnogia agĩcenjia ndikwenda ũte mbia ciakwa ũcoke nayo ĩkinya mwaka wa mbere wa kerĩ na watatũ rĩ ningĩ we nĩ gũcenjia nandi ndikaruta mbeca ingĩ nandi kũigũra ugaga atĩrĩrĩ ndiakagũta wakinĩ mũri wa mũrinye ndũngĩringithanio naniĩ mũri wa mũrinye arĩ kĩrimũ ndĩa cukuru
Muri. Ni la ni dige hanana. Ni di muri chapter. Ni mane ka wata wa kini. No la ni nyoneta maiki. Wewe uto. Ndio ya koigwa. Kakwira tiri. Please. Kodi ni uri. Do you niki? Maudu maiki muno mara mbe gutumika. Furi yo kwanza utaenda umenyo. Don't forget to subscribe to our channel and turn on notifications. Now you won't miss any of our new videos. Oh, you never do.